Ona gutuika mundu aciarirwo ari na taranda yake kuria angimihũthĩra wega no imuhe ũboco wake o muthenya atakwĩgomera muno, no gĩcunjĩ kinini tu kia mũingĩ ũrĩragĩra taranda ciao thutha wa gũciruta ũtheri-inĩ, gũkũ namba nene ikĩonekana gũkomera taranda ici hihi kumana na gũtũnga mĩhĩnga ona kana gũcihuthia. Ona kuri wardroom ya gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ merekagĩria kũrĩ kaũndũ kangĩ mangĩka nĩguo kũhe ũboco, arĩa nĩ hamwe na kwĩingĩria mawĩra-inĩ mangĩ ta biacara, imwe ikĩonekana atĩ itarĩ umithio no ĩndĩ hũngũ nĩyo ĩyũĩ. Na tugera njĩra ngwenda mbĩyera gũcina andũ iraĩ uguo maburi ngĩona nĩ marandehere. Taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a tũratũngana na Muthuri John Mwangi, mũciaro wa mwaka wa 1953, arĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mamirioni ma Akenya arĩa manyotagĩra taranda ciao iria ciathinĩkire nduma-inĩ ndumanu na akĩingĩria biacara-inĩ ya gũtura maburi ĩrĩa ateriraga kũruta. Ona ta mĩaka yakwa mawĩra mangĩ ta magũtũra njũrũraga tiga atĩ ndingĩkĩenda mũndũ ngũigua akiuga ti wĩra. Muthuri ũyũ wa mĩaka 65 atũire arĩagĩra taranda yake ya gũcanjamũra andũ na njĩra ya kũruta thauti ya indo ngũrani, no ĩndĩ kũrũmĩrĩra mathĩna ngũrani taranda ĩno ĩkĩaga bata mũtũrĩre-inĩ wake. Gambaga rĩu yanga ĩkagamba rĩu ĩyo rĩu nĩ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩbatara ndume na ĩkoragwo ĩkĩgamba maita maingĩ. Mambo aya rĩu ĩyo nĩ ruga ya mwana. Arauga biacara ĩno ndangĩenda kũmĩtiga ona hanini, mũno makĩria nginyitwo guoko kumana na umithio wayo. Matĩna manini o taũni ĩno tũgatũngana na mũndũrũme ũngĩ ũĩkaine na rĩtwa rĩa wĩra ta wa makuburi. Ũyũ endagia kuburi na taranda yake nĩ ũini na tũiria augaga yahingĩrĩirio nĩ mũtumia wake. Reke njuge taranda yakwa nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ngereire rĩ, mũno hau niho yatuĩkĩire ya gũcokera thutha. Nĩ tondũ tarĩu nawe wĩta mũthuri ũtuĩke wa gũtigĩrwo ciana nĩ ũkinyaga handũ ũkahana ta wachanganyikĩrwo, tondũ ndũngĩenda mwana waku atuĩke nĩ ekũrĩa thĩna. Mwene wake arauga thengia ya taranda yake kwaga kũrirũka mũno ataimaga mweri ũyũ na nĩguo endagia kuburi nyingĩ rĩrĩa andũ aingĩ mathiĩ mambura ma thigũkũ. Wĩra ũyũ wa kuburi nĩ ũngenagia mũno mahinda maya ma Christmas-inĩ, tondũ nĩguo ngoragwo ndĩna customer nyingĩ mũno kũrĩa guothe ndathiĩ. Aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka aingĩ arĩa matĩire mwĩhoko thutha wa taranda ciao gũtuba, no thengia ici no metiragia makũmbĩ ma mũtũrĩre na njĩra itiganĩte, amu wĩra nĩ wĩra ona rĩtwa rĩakorwo rĩrĩ rĩũru. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.